Andu a bamiri ya cucu Waithira maugire muthenya wa gukungũĩra guciarwo gwake ndũngĩũrĩra thĩ agikinyia miaka 90. Matabanirie igongona igemu ria Ndia na mahoya na ukungũĩri. Nĩ maririkanire mamwe ma mawĩko maria matumĩte nyina wao na kũrĩa amwe cucu wao ekũranĩre ũreri-inĩ wa ciana ciake na unyitaniri-ini wa bũrũri. Ahota guturera karera ciana ciake, agaturera atumia na agaturera tucucu tuingi muno na tugakena muno ni undu wa wiguithanio na wendo munene muno maitu akoretwo atuhete ithuĩ aria tuhikanĩtie gũkũ ona aria mahikĩte gũkũ na ona nginya ciana cia gũkũ, agatunyitithania muno na njĩra nene muno na tuka build a very good family tree. Koguo niĩ ngĩcokeria Ngai ngatho muno tondu miaka ĩyo ti mĩnyinyi kuringana atĩ na twarĩ aingĩ na no twacokire gũthoma wega tutarĩ na thĩna. Mami arĩ mũndũ wa haraka muno nĩkĩo ahotire gũtũrera. Ndũmĩrĩri-inĩ yake mũtungatĩri Joyfrey Njenga nĩ atarire ciana kũgĩa na mũtugo wa gũcokagia makinya na thutha na kũrora aciari. Magathi magakena na aciari makamera nĩ tũkwenda maitũ nao menye tukinira Ngai nĩ tũkwenda amenye nĩ tũkenaga muno nĩwe arĩ kũrĩa igũrũ, ona we nĩ tũkenaga muno wĩ gũkũ thĩ tondu wahoma maingĩ nĩ akiuga atĩ nĩwe Ngai wake, nĩwe Ngai wake. Waithira ũrĩa nĩ nyina wa ciana 12 arĩ na tũcucu 31 na tũcukuru 30. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamu.